Gĩturwa kĩa ũpresidenti nĩĩtindĩkĩte mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ĩkĩmũcũngĩrĩria gũtabania kampeni ya kũhũra thirikari ya Kenya Kwanza makĩria kũrũmĩrĩra ũmomori wa nyũmba ũrĩa wekĩkire Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Wanasema mmebomoa manyumba, unasema unatangaza the following day kusema watu wa apply watapata manyumba. Who is going to take you seriously? So these things we are following. And I agree with Governor Wavinya, let them pay the billion shillings. Kwanza wana. So you now wind them up as county government of Machakos. Wind up. Kalonzo augĩte ũmomori ũyũ warĩ mũgarũ na watho na nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania ũrĩa thirikari yagĩte gũcaĩra arĩa mamathurire, kuona aikari aya matigirwo matarĩ ũikaro thutha wa kambuni ya thimiti ya East African Portland kũmahamũrithia mũgũnda-inĩ ũrĩa matuĩte nĩ wao. Kuumiza wananchi. Alafu what a contradiction. Unabomoa manyumba ya watu, alafu the following day the same company, which in my view is an insolvent company called East African Portland Cement. Insolvent. Maya marĩa yumĩririe hĩndĩ ya igongona rĩa kũhothithia mbeca kanitha-inĩ wa Katoreki gĩcigo mbunge kĩa Yatta itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria tabarĩra cia kanitha ũyũ ũrĩa Kalonzo araumagarĩtio nĩ gavana wa Machakos Wavinya Ndeti. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Ruto, tafadhali hapo umetufika, wajamani tuachilie hapo kama Wakamba. There are some greedy people in your government, very greedy people who are just seeing what the Kamba community have, and they are coming to give you wrong advice to hurt our people. Wavinya Ndeti ũrĩa ũranyita mũtongoria wa Wiper mbaru ũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresidenti mwaka-inĩ wa 2027 augĩte gũtirĩ hĩndĩ mangĩtuma ndũgũ na thirikari ĩtarĩ na ũrata na andũ ao, agĩthing'ĩrĩria aikari a Machakos gũkahũrĩra Kalonzo kura na gĩcunjĩ kĩa 100%. Mheshimiwa Kalonzo, jipange, usiogope. Kiti ya president inakulenga. Sisi tunaongea na watu. Sisi tunaongea na watu. We speak to so many people in this country and they are telling us, ukijipanga, hii kiti ya president utachukua. Matanarĩkĩrĩria nĩ marakorirwo magĩũkĩrĩra thirikari nĩ nyongerera ya magoti na gĩcunjĩ kĩa igũrũ. Kalonzo akiuga itĩna rĩrĩ ndagwĩtĩkĩra gũkinyũkĩria onao, kuona o ta ngwatanĩro Azimio la Umoja One Kenya Coalition nĩ mambĩkĩte mĩario ya kwarĩra ndama ya mwaka wa 2027. Kusikia gharama ya maisha imeteremka chini, mafuta imeteremka chini, sukari iteremke chini, unga iteremke chini, mpaka maisha ikue level. Nayo ndaĩ ĩkagwatio. Ĩ hihi Kalonzo nĩakahota kũinũkia gĩturwa kĩa ũpresidenti mwaka-inĩ wa 2027 na kũnyotora nyota yake?